Vienna, Austria, niguo muciĩ ũrĩa kambuni ya INEOS iracagũrire gũteng'ererwo ihenya rĩa marathon rĩa INEOS 159. Mwene kambuni ya INEOS Jim Ratcliffe kuma Ngeretha nĩ worokire na rĩciria rĩrĩ. No Kipchoge arĩ na wĩra mũritũ gũteng'era mita ithano na sekondi imwe hatarĩ kũnyihia thibidi yake nginyagia mũico wa ihenya. Harĩ kilomita 42 ũkĩgania ndagika 2:19 na ithabu rĩrakũhe anja ĩrĩa ĩratiga mũndũ na ciũria cia ũrĩa mũndũ angĩhota gũteng'era na thibidi ya igũrũ ũguo hatarĩ kũhũma. No arimũ na athũrimi a kambuni ya INEOS marauga nĩ marutĩte wĩra mũingĩ gũtigĩrĩra ihenya rĩrĩ nĩ rĩakinyanĩra na Kipchoge ahutie rũrigi mathaa merĩ matathirĩte. Mũciĩ wa Vienna ũracagũrirwo tondũ rĩera rĩa kũu rĩkuhanĩrĩirie na rĩera rĩa itano kũrĩa Kipchoge erĩkagĩra meharĩrĩria make. Mũciĩ ũyũ ndũgũmagĩrwo nĩ huho nene iria ingĩnyihirie Kipchoge thibidi na mũthenya wa Jumamothi kũrĩa erĩgĩrĩirwo gũtigakorwo na mbura kana ũrugarĩ mũingĩ. Mũciĩ wa Vienna gũtirĩ maĩ maingĩ rĩera-inĩ na koguo Kipchoge nĩ agakorwo na rĩera rĩingĩ rĩa kũhuhia arĩ ihenya-inĩ. Eroreri bilioni 2 nĩo makamugĩrĩria kuma itũũra ciothe cia thĩ. Ngĩribotera INEOS TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.